Nĩ mũthenya wa kiumia tũcokere ngatho cia mwanya ririkana o mũthenya wa kiumia o kiumia ihinda ta rĩrĩ tũkorwo tabarĩra ya mwanya ya kĩrĩrĩmbĩ tũkĩrĩria maũndũ matiganĩte mũno makĩria marĩa mahutanĩtie na ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũteti ũhutanĩtie na hakuhĩ mĩtũrĩre itũ maũndũ marĩa makoragwo makĩhanĩka kuma gĩthomo ũrĩmi ũthii wa na mbere mothe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mahutanĩtie na ũteti nĩkĩ nĩ gũkorwo nĩo tũthuraga nĩgetha makorwo magĩtũrũgamĩrĩra na gũkorwo magĩtua matua matiganĩte marĩa megũcenjia mĩtũrĩre itũ na nginya mawatho kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri tio magĩturaga mawatho no mũthenya wa ũmũthĩ ageni arĩa twĩnao gũkũ studio nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ wanjĩrĩirie wa ũteti rĩrĩ twatigia mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gĩkorwo gĩgĩtabanio mweri wa kanana mwaka twerekeire njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki ngakũnyita ũgeni na nĩgetha ngorwo ngĩnyita ũgeni ageni arĩa twĩnao gũkũ studio twanjĩrĩria mwena wakwa wa ũrĩo twĩna commissioner wa NCIC rũhonge rwa thayũ na ũiguano gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Joseph King'ori Nguyo karibu sana huko Inooro TV. Alexander Mushangi nake ni muthathaũri wa ũteti na ũthii wa na mbere karibu sana nake ũcio ũngĩ ni Bishop Dr. Joseph Gige niwe mwandĩki wa kanjũ ya makanitha NCCK gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Karibuni sana thĩinĩ wa kĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana King'ori tũkwanjĩrĩrie nawe commission ya ũiguano na thayũ NCIC mũkoretwo mũgĩthiĩ na mbere na wĩra wanyu na ndĩra ĩtariĩ atĩa mũno makĩria kuma mwaingĩra wabici? Nĩ wega mũcoki nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ Inooro nĩgetha twaranĩrie kĩrĩrĩmbĩ na tũtarĩrie a Kenya ũrĩa twĩkaga na ũrĩa tũngĩenda gũikara. Nyumĩte kũrĩa National Cohesion and Integration Commission kana ũguo watarĩria nĩ tume ya kũiga thayũ na gũcokanĩrĩria andũ na tume ĩyo tũkoretwo kuo rĩu ta mĩeri ĩtatũ ona mĩeri ĩtatũ ti mĩthiru tondũ twaingĩrire wĩra mweri 20 wa gatano rĩu ona mĩeri ĩtatũ ndĩkĩrĩ mĩthiru no nĩ iganĩte nĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa tũngĩhota kũruta na nĩ tũrathiĩ na mbere kũbanga wega. Nĩ gũkoretwo na andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya merĩtwo makorwo magĩkinyio mbere ya commission ya NCIC kumana na mĩario ĩtiganĩte nĩ andũ igana mũrathuthuria kwa ihinda rĩrĩ? Okay, nĩ wega nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie njoke thutha hanini kinya rĩmwe itanathiĩ nĩ andũ igana tũrathuthuria. Njuge atĩ commission itũ nĩgetha andũ matuĩke a kũmĩerewa wega. Commission itũ nĩ an independent commission. Independent commission nĩ kuga atĩ ndĩkoragwo mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ta rĩu nĩ njiguaga gũgĩtuĩka kũrĩ andũ marĩ mwena wa thirikari kũrĩ mwena wa opposition rĩu ithuĩ tũrĩ hau gatagatĩ tuhana referee. Tũrĩ hau referee tuhana referee mũbira ũkĩhũrwo ona ithuĩ tũtionekaga rĩu ithuĩ tuonekaga o hĩndĩ ĩrĩa twakinya kũruta yellow card hau renda gũka kana hangĩgĩthũka mũno mũkaruta red card hau renda gũka no nĩ ngwenda kuga hatanakinya nĩ hau rĩ tume itũ ĩrĩ mawĩra maingĩ mũno ĩrutaga nĩgetha tũtikanjie o hau ha gũcunguza andũ nĩ igana tũracunguza tũcoke na thutha tuge atĩ tume itũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na maũndũ nĩ tũthiaga kũrĩa primary schools secondary schools na colleges nĩgetha tũrũnge andũ acio o magĩkũra makũre moĩ ũiguano nĩ kĩ ũrũmwe nĩ kĩ na tũgakorwo tũgĩthiĩ gũthondeka irabu kũu ciĩtagwo money clubs nĩ tũthiĩte tũkaungana na KICD gũthondeka curriculum ĩno ya CBE nĩgetha tũingĩrie maũndũ ma kũiguana kũu thĩinĩ nĩgetha magĩthoma mathome wega. Kumagia hau nĩ tũcokaga tũgathiĩ kwarĩria youth andũ anini conversation ingĩ twĩtaga transgeneration. Kumagia hau nĩ tũkoragwo na ũigi wa thayũ. Ũigi wa thayũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na maũndũ maingĩ rĩngĩ na gũkũ Samburu nĩ kũrarũo rĩngĩ na gũkũ Narok nĩ kũrarũo tũgathiĩ kũiga thayũ na maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũgĩka including ona mangĩ matoĩkaine thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo gũthuthuria no ũndũ ũmwe wa marĩa twĩkaga harĩa mũico-inĩ. Rĩu andũ arĩa tũrathuthuria ithaa rĩrĩ arĩa tũhete marũa tũkamera nĩ tũramathuthuria nĩ andũ magũkinyio 12 no nĩ kũrĩ angĩ tũtahete marũa
nao magikinya o kindu 12 uguo tuli na timu irathi hau 25 wini uguo ni turarora. Okay. Ni ukorwo gitutaririo ri thuthurio ucio ukorwo gitambaruka no Bishop goda guka hari we riria uteti kana urugari wa uteti wanjie bururi-ini ona inyu muri ta kanitha ni mukorwo mugikinyukia makinya manyu kwa muhiano ni nguririkana mwaka muhituku kanjo ya makanitha NCCK ni akinyukire ikinya ria kugiria ateti gukorwo makiaria kanitha-ini thiini uhoro ucio ni ukoretwo ukirumirirwo. Thengio muno Muchoki hamwe na andu aria tukiri nao bwana Nguyo na bwana Mucangi. Nguyo ni turathiete kumacerera kuria kwa wabici ta kanitha ta NCCK nigetha tukimea maundu maigana ona na ngicokia kiuria giaku bwana Muchoki ndina rukurumu muno rwega rwa gwakana ndanengerwo ni andu a kanitha wa kuria witagwo APC Gathuthu Church nikuo ndatinda kuria mwena wa Gatanga na manjirwo kuwe rukururu rwa mumira ruthire wikirwo kirimbe gia kana biu kinya bururi itu ikare wega. Thengi muno riu kuringana na kiuria kiria woria bwana Muchoki NCCK ni ruhonge rwikaine rukorwo rurugamitie o uguo NCIC ikoragwo irugamitie na ni twendete muno guikara bururi wina thayu na gutigirira honge ciothe cia bururi ni iraruta wira kuringana na uria kwagirire na ni undu ucio NCCK tondu irugamirire makanitha kwoguo wa mbere ni turoraga muikarira wa kiroho wa mundu tondu maundu maingi andu mekaga ona atongoria itu mekaga ni tuthia tugakora mundu ucio ni gathina nako ga kiroho tondu he muthingi utarirwo na ni undu ucio ni tugia na rita ria kwenda kuikara thi na andu acio tukamariria tondu tari mundu agitwo ni NCCK kana ngithi gucererwo ni NCCK hena utiganu no ria ngitwo ni NCIC tondu ithi wa mbere turamba guthie kundirana ukiroho wa mundu uyu tucoke ningi turore maundu maria marathie na mbere ri ni maundu maraffect muturire wa andu aria angi kana ni maundu maraffect bururi kana ni maundu maraffect mundu mwene ta mundu kiumbe na ni undu ucio NCCK ni twendaga gukorwo twina mitaratara iria ingiteithiriria andu aitu ateti atongoria gwika maundu kuringana na njira iria yagirire na nikio gweta horo wa last year mahinda maria tuonire uria ateti marathi tondu reke ngwire Muchoki thiini wa bururi uyu kana thiini wa thi hari indo igiri ungihota kunyita mundu na njira huthu muno kindu gitagwo unduire na kindu gitagwo udini na riu atongoria kana ateti ni marikitie kumenya kanitha ni itahiro ria na ihenya muno na itahiro ihuthu muno ritari na thogora munene megukorwo magithii na ni undu ucio no makirikia guka makaga gutofautisha kanitha na kuuja na ni undu ucio NCCK yarire maundu macio ikiona no kinya tugerie gutemwa andu aya na njira ya kiroho na tukiuga riu kinya ria twakinya angikorwo andu aria maroka kanitha maria atongoria matiri na mutugo mwega ni twarugamia uhoro wa kwario magongona-ini kanitha-ini pulpiti ciothe ni twarugamia nigetha andu matige kwaria ciugo njuru mbere ya kigongona ona kwaganira itio mbere ya kigongona na tugigikira mitaratara no reke ngwira Muchoki na wateti aria mari thiini wa bururi uyu ni andu mahota gutengera na ihenya muno makimenya angikorwo ni turutite mbia cia gwaka kanitha angikorwo ni twikite maundu maigana ona na ithuĩ twina kihoto ya gukorwo tukiaria thiini wa kanitha na ithuĩ tukirugama tukiuga wona woka kanitha-ini ona aria moka kanitha matari a ateti ni marutaga kwoguo to nginya mbia ciaku cituike ni ciatangathwo makirakara na marakara ni atia megwika mambiriirie magongona-ini ma mathiko twathie mathiko-ini muteti utondu ni arenda kwaria na kanitha ni regire agoka na gikundi giake ki andu akamaiga kuria kuri andu gwatuika mutungatiri ni oiga tukire mathiko kuombolesa ni tondu wa family no kwoguo gutiri uteti ari okire nao makaria makoiga fulani
no kinyarie fulani na niguo athiri okiona magongona ni mambia kugia na thina ukigwa andu ni mambia kurugama makera mutungatiri akorwo na hinya ria guthiire tutigane tuguthika to hatiro ndu munene ureka no gucokia mwiri tiri-ini maundu mairi ukoma gigithu mieneo yeri hari handu hakoragwo no ritu ndenda ututaririe ura mukoma kirubani no horo ucio mwena thina muna ni kanitha ni wenda kugura equipment kana gwaka kanitha kana undu ungi oro wothe muteti nioka na besha tugi uri muhothi kana uri uteithio na ni mwakorwo mukiamukira besha icio mukuhota atia kurugamia kana kugiria mundu uyu ningi kwaria tondu nioka na bia ri arehera mutungatiri kana arehera Ngai tomo ni maundu mucoki andu magire guteithurana tondu thiini wa nyumba ya Ngai mandiko matwiraga atiriri ndukanathie nyumba ya Ngai moko matheri mundu uyu ni agioka thiini wa kanitha concept yake ya guka kanitha yuma ki ni okiarehe besha arehe mutungatiri kana okiarehe ashirika akorwo areheire Ngai ri niki giki kingi egukorwo akidemand githeti akidemand kuma kuri Ngai no korwo ahe mutungatiri ri akire na kihoto mutungatiri ucio munengere pulpiti yake nigetha nake akiariria andu kuringana mbeca iria akiriha no na nikio NCCK yokite na mutaratara mundu onoka kanitha-ini ni arute o tandu aria angi tondu ti ati ni special ona kuria shirika twinao makanitha-ini bwana mucoki marutaga mbeca nyingi gukira ateti na matiaragia aya thank you muno tugotuga kuri bwana Mucangi waroria urugari woteti wanjiriirie na twatigia mwaka omwe mbere ya githurano giko gigitabanio mweri wa kanana tugicũthĩrĩria uguo uria maundu mahana ndagika ino hangiaga gukorwo na gucenjia twae gucenjia karaini kauri tuya gwikora thina-ini hindi ya githurano kia mwaka twerekere hari ukorwo wigie thayo na urumwe wa bururi hihi ni honge iriku kwa maoni maku ciagerire kuongerera ngia hari kugacirithia urumwe thiini wa bururi wa Kenya? Thank you bwana Muchoki. Kambugia nani ninaoka na ngorori kuma kuria mwena wa Mount Kenya East, specifically Runyenjes monde twatinda na andu wa kuria Gatomo Church amarauga mulima ni moja woturathi na mbere gutethereria NCIC kunyitanithia andu wa Kenya na uguo auga ni tuvatere turorie ni institution iriku ivatere gutethereria bururi kuthii na mbere kunyitana na ngwiciria institution ya mbere iria neno twinayo ya bwana Nguyo iria yo ithondeketwo ni watho witagwa National Cohesion and Integration Act. It's a statutory commission na vau watho ucio ni ave majukumu mao makuroria auria maundu makuthi na mbere na nevo turauga institution teyo ni no atumira kigerekanio kiega muno kia rifari guku mupira ri kuvesa na foul tutiroragia muno varia box ire handball ne anyitwa vau nevo tweta mashabik turenda kuroria pio so ndaga twire maundu muno ma fouls kuthomithia skuru ava ven handball ne akovesa na penalty to the correct team iyo ne turenda kumenya. Another institution of course ne porithi the Kenya Police DCI tondo acio neo matethagiriria NCIC in their investigations andu engi ni andu mundu wetagwa prosecutor o DPP tondo bwana Nguyo eka investigations yake ne recommend prosecutor prosecute mundu uciego tire kuringana na watho. So those are some of the institutions iria ingetethereria pio neine wa kuroria ndeto ino cia kuensure tukikuveveria 2027 nondu wa thayo no anginya irorie andu engi ne kanitha it's the institution very important neine wa bururi tondu neo matethagiriria kuvunjithia kana kuonereria andu the right direction. Hogecio wagweta bwana Mucangi tungirora gatiba ya mwaka wa 2010 githurano kia mbere kiria getabanio thutha wa 2010 githurano gia 2013. Yes. Na hogecio ciothe wagweta kuma githurano gia 2013 gutiri githurano kiri gia korwo gitari no rugari wakio wa mwanya kuma hindi yo ni maundu mariku tungika mugaru no ri maundu makoretwo magithii nigetha rita riri tuoneka undu ungi ngurani tondu honge ici no ikoretwo ku? Bwana Muchoki ngwiciria Kenya ndena unyivireru wa mawatho na institution
thina wa Kenya ni I would say ni ya Kenya wenyewe tondo ndo tukuga na bwana Nguyo tukauga ati Kenya ndonge ruta regions ndongiuga ndwe wa Mount Kenya ndongiuga ndwe wa Lake area kana ndwe wa Western kindu gya kairi ndongiuga ndwe Mugiku ndwe Muembu. Those are things izo ni ndonga yao mbere ivano ugo na kuruta meciria mau thiine wa andu nigetha riu turute urugari ucio ni undu urenda kithomo kia wa vindi na twe institution ingi anayo very important itagwa IEBC anayo thiine wa kunyivia kana kuongerera urugari uyu wa kuthii thurano ri anayo ina uigiririki munene tondu yavariria Kenya emere twe evangu maundu metu magakorwo me wazi muthenya gutie mundu akavitirwa ni uria wingi na mundu angivitia kuringa na watho ni akororua ngwiciria Kenya ni makuthii na mbere makigecaga confidence na trust in our institutions na andu aria hengi. Yes, thank you muno. Bwana Nguyo, uthuthuria wanyu mutabanagia na njira etari ate? Ni wega mucokio ringi ndirona handu hau ha guthuthuria ni uhendete ni urahetha muno ni hakoretwo na ciuria nyingi muno kuma kuri ya Kenya uthuthuria utabanagia ate ya tondu uyu ni etirwo uyu tureciragia uyu ningi ni kinye mbere ya NCIC. Okay. Reke twambe turirikanie wa Kenya atiriri mwaka wa 1999 kuria Rwanda ni kwaruirwo muno na andu makiuragwo muno na umuthi kuri ciongo cigitwo ku nigetha hindi iria mwariganirwo mugathie mukonio ciongo icio cia andu aria makuite mugathithimukwo mukaigwa mutikienda mbara. Riu guku nakuo Kenya mwaka wa 2007 andu ni marua piu na ndiari haro huthu tondu andu ni mateire mioyo andu ni makuire ingi aria angi magite mawira mao magite biashara ciao magite migunda yao magite andu ao na bara yari njuru muno tutangienda kuririkana ona tugakuririkania mucoki NCIC yaciarirwo ni bara iyo tondu yathondekirwo mwaka wa 2008 nigetha tutikanagie bara ingiteo iria yari kuo 007 tugite mio mingi muno. Hindi iria kiria gitumaga andu marue kana kiria gitumaga andu mahurane ni gukoragwo maundu ma migunda ni gukoragwo maundu ma mihaka ni kuri maundu ma dini ni kuri maundu nginya ma mieke ya mawira makarua no undu uria utumaga andu marue riu iria nene biu ni tuoka utongoria na riu tuoka utongoria siasa-ini hau ni ho riu bara etumukagire iria nene biu ne gatumuka iria nene uguo na riu no auga wega utigitie mwaka umwe nigetha tuthie githurano na haha niho haroneka riu andu hagicemuka muno riu ni twendaga kuririkania andu uria kwari kuru 07 na uria tutangienda gucoka 07 na tondu ithuĩ tutikiri na ciongo ta iria cigitwo Rwanda tuguthie kumonia ni tukwenda kumaririkania ona ndie kana nituri marehagira tu video twa hindi uria kwari kuru muno mone uria andu mari na thina ndie kana mucoki no imagine andu mari kuria kwa refugee magikoma tunyumba twa ngunia kuria gutiri cioro kuria gutiri ki na andu ni uteire indo ciaku thina muingi muno kundu tutangienda ugacokia andu riu turi hau niho ukoraga atongoria muno atongoria ni makuriganirwo mariganirwo magakigweta kiugo gigituma andu macoke haro-ini na katiba ni yugite wega muno tubatie guikara tuikaranitie wega kindu gitagwo freedom of expression eheanu na andu marie expression no expression yaku ukiaria ri wiuria atiriri ni irahurithania ng'ania na ng'ania ni irahurithania kabirena na kabirena no itume Mugikuyu uri Ramu aigue riu guku ndikaire wega no itume Mugikuyu uri Kilgoris ajie kuigua kimaka no itume ona Mujaruo uri Nyeri ajie kumaka riu miario yo riria eoka ni tukimithuthuраgia na miario iria tondu no woria githimi kiria tutumagira ungiaria miario tuigue uyu ni urahurithania kabira eno na kabira iria iyo ni ethnicity wahurithania kabira iria na kabira iria wakinya kuga kabira eno ni njega kabira iria ti njega kabira eno ni njega muno
ire ngi ndiramenya uhoro wayo na tukirio Kenya emwe kabira ire wera ndiramenya uhoro wayo ri ya gwiciria atia ni ya gwiciria uru hindi rauga kabira A na kabira B icio ni cio imwe nayo C na wauga atia tungikorwo tuli handu hari na andu aingi uguo cosmopolitan ri na matauni maingi na kundu kuingi niguo kuhana wakora hari Mujaruo hari Mugikuyu hari Mugithi hari Muikamba hari Munandi na waka wauga ati Mugikuyu na Muikamba acio ri acio ni andu ega ari angi nao ri makwanjia kuhurithania nake na yangi koguo ucio ni ruo thuthurio mwe mundu urahurithania kabira imwe na kabira eri engi undu wa keri no gukinye handu warie ciugo tuciitaga hate speech gukinya ati uria waria miario iyo ni akuingirira mundu ungi na kumuturithia ngoro na kumuiguithia uru iyo nayo miario ri ni tuthuthuragia mundu ucio tukamwira riu ndunathie no athie ruti njuru kuri angi nao thiku ici makinyete ati we uria wendete niguo andu aria angi mabatie gukorwo makienda na mucoki ndari na right ya uria angienda tondu mucoki no nginya athie uria ndirenda ndari na right uria angienda no ithito kiria ni ingienda uguo niguo kubatie atiriri uria ni ndirenda ri ndekwo njikare atia uguo nawe uria urenda wike atia wikare guo ungiona ta ndirora ri no unjaririe na ruge kunjira atiriri mundu ni urite guku ni nakuo kwega no ndunginjira atiriri mucoki na kugu riri ndakuona kuo rucio ri ni tukuonana tondu riu ri ndikire right yakwa kungiri nawe ni right yaku kuri uri riu turi NCIC tungigikinya tuone no aingirira right ya mundu uri ongi tugaga haria right yaku yathirira ri niho ya mundu uri ongi kaga atia yanjagiriria riu tungiona no aingirira right ya mundu uri ongi tukoya yellow card tongwiri ithuĩ tũrĩ referee na ithuĩ tũtikoragwo mwena wa thirikari tũtirĩ mwena wa opposition ona angĩkorwo nĩ mũtongoria wa mwena wa thirikari kana nĩ mũtongoria wa mwena wa opposition athiĩ njĩra ĩrĩa njũru aingĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ wone nĩ amũtonya mũno nĩ ũkuoya yellow card harĩa atongoria makoretwo makiuga nĩ matũ nĩ NCIC mbere ya tũikĩirie mũndũ akauga nĩ ndetwo nĩ NCIC no ndigũthiĩ karwa tokĩte ucio nake nakauga ndegũthiĩ mbere ya NCIC nginya uyu ungi akorwo agitwo undu ucio murau telefona njire italia te nigetha mweherie bica ino ya ni mura kana hena muthutukanie tugithie agoro commissioner yero twamba tuikirie hanini twacokereria ri kwino kio kiurikiro tu asante sana twamba tuikirie ukinya hau tukinyira tugacokeria ngaro cia mwanya ni guthina mbere na kunyitana muthenya wa umuthe tukigeria kumurika tuone kana urugari uri wikuo tati nitukuguithia ri twerekeire githurano kia mwaka twerekeire nturacokereria kahire gatari haraya Niundo wa economy uria ithukite ithuĩ twita mawega company ni tukurorete na ritho ria tha ni tondu twina migunda ya kuma 150 o guthie na iguru twina migunda matu masinga na mwingi na deposit no 50,000 tu na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na ni tuheaga andu mwaka mugima kuriha na guthie kuona migunda yo ni o muthenya na ni free na bloti sto ciothe ciena ready title deed wanyitira bloti yaku twakunegereria title ani Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore,
even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mundu uri ungihota kuneana wira wakwa wothe mwega ri niwe. Nie tukaigua tukanetere kuigua horo ta ucio. Maniki nie ndingirugama na muici. Tawa shokere gatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitana ithuä thä inä wa tabarä ya kä rä bona nguo nä we tuma naä ngwenda gå tå cokeria kä å ria kä a ona nä tå iguä te minista wa å gima wa mwä rä Aden Duale thutha wake kwä rwo kinye mbere yanyu NCIC akauga ndegwä kinyia nginya rä rä a må tongoria wa kä ama kä a DCP Rigathĩ Gachagua akorwo agä kinyia mbere ya NCIC hau mwekaga atä nä wega mucoki nyambe ngumenyithie uria twikaga uthuthuria na nigetha nginya mu Kenya ungi onake amenye ta riu kungikorwo na uthuthuria wigie kuhurithania kabira imwe na iri ingi na kaingi ona rimwe andu aria mahurithanagia kabira imwe na iri ingi kuri makwaria na Githweri aria ingi makwaria na Gikwao ungikorwo tari waritie Gikwanyu uria twikaga ni ati twambaga gwetha translator na nitutumagira Communications Authority tugekirwo translation nigetha tukamenya uria uraugire na Gikwanyu na Githungu ni kuga ati na translator agekira certificate yake hau nitucokaga tugetha communication expert nigetha communication expert akauga atiriri undu ucio ugite tondu no gutranslate wa translate ri ni muru na no uhurithania andu kuringana na ati ni uracogera ngui agekira certificate tugekira hau tugathie na mbere kumagia hau ni twethaga nginya witnesses aria maiguire uria wakiugire rimwe nario tungikiona witnesses makandikithia tugekira hau toshira turoba kumagia hau ungikorwo ni undu ona wari media ini ni tuguthie ringi tukoya na evidence iyo akoti undu wari media ini no wega twarikia kuga shira wega tuoga shira wega riu tugagwita riu tugakuhe summon riu twakuhe summon woka tugaguthikiriria tondu tuaga nginya tuguthikiririe we uri mundu mwega tuguthikiririe twagi guthikiriria na twaguthikiriria twaigua riu ni turakuhotereria kana ndwahota gucokia shira witu wega riu shira ucio tukaunga wega riu tukautwara kuria kwa DPP nigetha riu utwarwo igoti-ini na sheria ni koragwo yugite akorore ona ungikuona no riu tondu na ithuĩ tutikiri na hinya wa gutwara igoti-ini tuthiagira through DPP ugagitwarwo riu failo yaku igagithondekwo ni itiganaga tondu kuri ungi waririe na Githweri na tutirenda translator kuri ungi waririe na Gikwao oguo riu uguo niguo twikaga then hindi ria turameta ona no wega kumenya ati naguo ndu ni uri uritu tariu no ukorwo ucugeirie kabira eno na kabira iria ucugeirie kabira eno na kabira iria riu na tugagwita tikuga ati ni tubati guikara muno tubati guikara muno no to take time guikara muno mbere ya gugwita kuma uthuthuria gukinya gwita mundu gugwita to riu tugigwita riu twina uthuthuria twikite mwega no kuri mangi tungiona tuge mangi haha ti kabira imwe racogera ni iri ingi ona hihi we miario yaku ni racogera kwaga thayu ni uingiririe kuiga kwaga thayu
ona no mungiikaranga ona no kugie na thina riu ona tukahiuka ihenya ria na ihenya riu twagigwita hari kiuria uririe ati kuri maraugire akorwo ng'ania ndokite ri na nie ndiguka gutiri kindu ta kiu mundu etagwo rita riake na uri gwitwo rita riake ri uka rita riaku ndungiuga tondu uri ungi ndaroka ri na nie ndigwika atia ndiguka na no wega kuga atiriri aria twitete tariu ni twitete andu mari thirikari-ini ona minister wa health ni tumwitete ona korwo no tariu ona minister wa na guku CS Ruku na mari thirikari-ini mwena uyu ungi kuri andu matari thirikari-ini na oni tumetete twitaga miena yothe no ngia guka ri tondu no kiae gugiuka ri maundu no meri no twicirie haria wagira guka ri ni tumandititwo guthie kwa magistrate tuoe orders cia gu compare na riu niho ukaga ukanyitwo no hakinye hau watho akunyita mundu ukarutwo watho ukarutwo tondu hindi ria twagu summon ni otari high court summon na uguo ungiaga guka ni turi na rutha na hinya wa kuoya guthie kuria kwa magistrate tumuonie ati ni uradefaire summon kuri mekinyitie haria cio agweta ri kuri mokite ni mokangite na wiki yukite ri ona ni maguka ingi ona amwe nio maugite ni marenda guka ona amwe maugite nio marenda guka ni getha tumine horo ucio riu niho gwikuonagia atiriri ungithie tuge ni warega guka ri no igwa no tuoe order kwa magistrate ukionyitwo na kuri undu ungi ona no wage guka ungiaguthi igoti-ini ri iwa guthi igoti to tugwitirita igoti-ini ndungikigire igoti ku make decision ndu gwititwo witetere riu githe to tukimake decision na to make decision tuge guilty as charged tondu na kire fairo tutengerie kwa DPP ukigeria kuhitana nayo nigithire biu riu uguo ni ubatie guka na tuguthikiririe na no yakuga atiriri tihingo ciothe ungiuka tuge ati wina mehia na tugutware mbere kuri andu manoka ukamathikiriria riu kuri hindi tugeta mwecimu wa Serasi anoka na akauga niona mahitia make na neigwa ricore muno na ndetwe ni aroria ni ati atingika nigetha tuthondeke uhoro uyu akirwo ri ongika ri ira andu a Kenya maige thayo no guo raugite ri nona ni mahitia na no uhurithanie agika uguo ona agithia akithondeka tournament ya mubira haria Mathare yetagwo peace tournament for peacekeeping riu mundu to cio ri mungikiurania ki ndui we bata waku to guthio githitangaga andu ni kuiga thayo ya tuko tugicoka kuri kahinda gatari ha bishop kuri andu makoretwo makiona ta kanitha utari kanitha to ria wari kuo miaka 20 miaka 30 mihituku riria kwa muhiona ta Reverend Timothy Njoya ahuragwo ni thirikari ni murugamo wake wa kuga niguo ithuĩ ta kanitha turenda maundu maikare na akarega gucenjia murugamo ucio ona atumiro maabitha thirikari ni ukuririkana akinyire handu ona akihurwo bara ya mwiri niki kanitha thiku ici uroneka ta ugwagwite hari kurunga thirikari uria kwagiriire mucoki gwiciria kahinda kau kari kega muno na ngwenda gukwira kanitha nditete mugambo turi okuona ni turaria na ni turaiga aria tungihota kuga tutekumaka ni imakania iria tungikorwo tugitungana nacio no hari thina umwe ingienda tuone na kiria kiratuma hi muone kanitha tetari na mugambo uria munene wabera miaka oragweta gutiari uhoro wa gukorwo na makanitha maingi makanitha mari very minimal mari manyinyi na hindi iria makanitha moka mambia kuingiha wicoka bururi uyu ukiaga mutafarire wa makanitha na gwituika mundu oro wothe no ahingure kanitha na no atuike pastor na undu ucio kirekererio waganu naguo gikiingira na warikia kuingira ri maandiko ma Ngai matwiraga atiriri waganu ukiingira bururi-ini kana makanitha-ini waganu ukiingira ndiroiga uhoro wa kanitha waganu ukiingira makanitha-ini tondu andu aria aganu ni maheo riwi
ya kuigura makanitha na meita pastors na meita rev na meita maritwa maria mangi mothe. Now Hedio Timothy Joya Reverend na Ngai amurathime muno ni mwiro ria rutire ahuragwo ri thini wa bururi wothe wa Kenya kwari kiama kimwe kia makanitha NCCK na nikyo kuigwikaga NCCK yaria ni ta thi nyima yaria kinya president ora wari okahinda kau mutigaire Daniel Moi na rohuruka horo ni amenyaga NCCK yaria ni thi nyima ni bururi wothe waria. Leo na wateti undu ukumona ti akigu na ni njugire oguo kimenya haha andu ano maritwika kundehera thina to ni ngwetire haria dini na unduire ni ndigire ikoragwo cie hinya muno na muthamaki akirwa akiona haha dini tondu ni cianyitana riu na ni ciambia kwaria mwario utari mwena wakwa andu ano kinya menye uria ngwika hau neho aingirire akiamba agitinia kanitha imwe agicuta kwa NCCK na agicithondekithiria muungano ungi wa makanitha. NCCK yarugama muthi oiga o rucio na waria makaroka makoiga o thino kiambia kuingira riu muthi turaria nawe ri twina ngurubu kana ikundi ciandikithitio umbrella body cia makanitha 24 imwe iraina rwimbo rwa thirikari ehetie kana yage kuhitia thirikari ni njega sha ruta wira kana yage kuruta sha ni njega ni raruta wira githomo kirege guthie na mbere wega ni kiega tondu mekuo na nio marakorwo mari ingi na nikyo NCCK tutangihota gukira kana andu ni mekwaria kana matikwaria wega na uru NCCK ni hota ku balance kuria thirikari yeka wega ekoiga ni kwega kuria gwathuka ni turugamaga na tukoiga riu tuteko makaka ni tukuiro ni Subaru tukoiga hau thirikari mutinathie wega na tondu mugambo wa muingi ukoragwo wi mugambo wa Ngai na Ngai ni akeire kanitha uigiririki ucio ni wega guthikagiriria uria mugambo wa Ngai uroiga. Bishop, kwa maoni maku ni wega kanitha hihi metwo ni president uri uri kuo mamucerere hena thina oro wothe gwiko ndu tocio? Hatire thina ono omwe. Okay. Hatire thina oro no omwe tondu ni mutongoria wa bururi. Tiga turarora Ruto tukona tari mwanake ri ni baba wa taifa ni we itha wa bururi wothe no tikuga atiriri tondu ni watuika ithe wa ciana wa muciiri ndungihitia gutire mundu utari thina wake na ni undu ucio mundu wothe ungitwo ni muthamaki wa bururi ni agire ni gwathikana thie no kiuria ni atiriri wetwo ugeke atia ni wetwo uthie ukahoyo mataro ni muthamaki tondu ngikorwo ndunetwo ugateithia muthamaki guthondeka bururi ri wetwo ukerwo ri na ni kuri na mathina marahutia kinya muthamaki na nduramwira ta munabii wa Ngai ri umwira muthamaki hatirathie wega twathie kuumba muthamaki thumbi gwake nyumba na NCCK ni murimo genaga ikaro hi mukamwira maundu macio. NCCK ni tugeretie muno no reke ngwira mucoki gukinyira muthamaki wa bururi ndagika ino ati ukamwire ti undu muhuthu niki na muthamaki ti muru asha yehi to ni thwe twa muthurire no ni hari andu metagwo atari a muthamaki ni hari andu aria makoragwo marigiceirie muthamaki tondu muthamaki ri ataki uria Garissa kuhana ataki uria Githumo kuhana no ni kuri andu moimete miena iyo maikaraga thira muthamaki makamwira bururi hana ona
thina uria turi naguo ihinda-ini riri ni tondu one muthamaki arona kanitha tetari hamwe nake na kona hihi ona maundu maria mangioka magerie kumwira akona tari o maundu ma kumuhura no ni guteithia turateithia muthamaki tondu nduri wona ugwati munene thiini wa bururi ta muthamaki angitarwo na njira itagirire ke nguthomere kiugo nigetha uigue aya thimo humburagia kiugo kiureke tukari mucangi ke humburia giki thimo 28 mweri 12 muthamaki uria wathanaga agithikagiriria maheni ri thikiriria no ramuhenia ni andu aria mamuthiururukiirie bururi ni mwega shera ruta wira 100% ugitiri mwega thiini wa bururi na no gukua marakua makahenia muthamaki uria wathanaga agithikagiriria maheni ri anene akiothe matuikaga andu aganu na nikiona mangitwo ni bwana Nguyo kuria kwa NCIC matingithie to ni aganu aria mathiururukiirie ni aganu ni aganu na nio mathukitie muthamaki wa bururi tondu riri niki giki gia cenjia muthamaki wa bururi wa 2022 na muthamaki wa bururi wa 2025 no mamurirwo nu aya mathiurukiirie muthamaki ri mamurirwo nu amwe na tutiui na aria angi no amamurire tondu mundu no thuraga andu athiritu yake no andu matingithiururukia muthamaki atoi na te kumenya nia kana maumite ku ni amoi athamaki andu acio atari yake kana andu amamuthiururukiirie ni aramamenya no age kumenya karakta ya mundu no riri mucoki tutingithie nawe kwa bwana Nguyo kana kwa bwana Mucangi tuthie twi nawe Mucangi anjire na reke ngwire Bishop ni woka no mundu uria muoka nake gukuca undu ucio wanyoni atia nduri mwega ni ta mundu jagire gwika atia na no we ndirenda thirito yakwa nawe. Thank you Bishop ntuko tukuria kaida gatari ha bona Mucangi warora uria maundu makoretwo na Bishop ni aragweto uhoro ucio wa kuringithania uria president ayukagio thutha wa githurano gia 2022 ni uhoro wa mohoro wigie advisors ake kana atarani yake. Thank you Muchoki. Kindu kia mbere nie nguga ndiretikania na Bishop. Kwe kiugo tugana kithungu gifts corrupt. So kindu kia mbere kanitha ni ciambiria gwitikira iveo cia anasiasa nginya mutongoria wa bururi na tugaga ndungiruma njarere irakuva ndui irakuva irio. Kindu gia kairi ndungikorwo ndungiuga ati muthamaki ti mucoku na muthamaki uyu turaroria andu aria mamuthiururukiritie ni andu aya acoku butingivotekeka no anginya ukorwe tuga mukundu no anginya gakundu kiaria engi koguo muthamaki nike mucoku agacoka agacokia aya engi kindu gia kingi bwana Muchoki nginya kirikaniro ri kiu twathomerwa ni Bishop ana tigari uyu twathurire tu andu Saul wathurirwe ni Ngai na akithuka so ni possible tuthure mundu na agaruruke na wale wendi wa andu ni andu metirie Saul ti Ngai wa muthurire arathimirwe na maguta ma Ngai na akigaruruka koguo the buck ends with the president niki avatere gutuonereria njira na vau kanitha yao kire kiambia riu gwa iveo vau nevo maundu metu mambiririe gucuka koguo nevo rethira riu kanitha wagirire gwika atia kwaga kwamukira iheo ici tondu Bishop ni atararia ona mutetio nake ni mundu no nake ni agiria kanitha-ini kwamukira cia kiroho kanitha wagirire kuiganania atia bwana Muchoki ndungikorwa ndunyunyaga njovi no te wenda gutinda kirapu thie kuria hoteli kuria sai nyunyagwa wakorwo wi muvunjia na nurona mundu uyu ugu areka teguo anokaririkana Jeremia na Isaya magenda kwi muthamaki matumwo ni Ngai timetwo ni muthamaki
makathi kumwira ngai ambira ngwire atiriri cenjia mithiire yaku no teto kamaretwa ni muthamaki wititwo ni muthamaki ndungithie kumwira no akwirire kanithe ubathie wakoro urauga we wi mundu wa cai wetwo ni mundu wa njovi umwire vainie no atucemaniri hoteli tukanywe cai nthe ni matie kuthie ni matie kwamukira mamukira iveo icio ni uguo imetwo thingire-ini wa iregi ni akwe gutie watho ugite wetwo no nginya uthie vau twitikanirie vau no amuri waku ani umuthi ngeto no ambuge ndie na tikwa ni ngenyitwo ni kana ni ngithitangwa koguo ni mundu wendaga kuthie ni getha nake akagenda kwira ashiriki ni hai kure State House koguo magetwo no amarege tondu ni marona na bururi uri urathie twanginya mathi yes na mucoki uria mucoki kana ni mushirika wa kanitha fulani na kana ni kanitha umuthi ni egutwira atwire kana ni mushirika na kana ni makanitha tondu riu ni wiyathi wake gutwira kana kwa gutwira ri na kana wetwo ni pastor wao etikire guthie aya ni ukorete cokeria kaida gatare bwana commissioner gwenda guka hariwe commissioner ni ya NCIC githi na mbere na wira wayo ri hari kavisha gakoretwo gakiumirire ne ndio NCIC gwika atene getha kavisha kau keherie gukinya riu ni gukoretwo na mundu uri wathitangwo na kohwo ni mahitia monekanite ni NCIC ni wega mucoki NCIC ni thitangite andu na ukagea conviction ithano okay no uria matiakiri high profile ati undu igukorwo ikiiguikana hapa na pale no andu atano ni mekite atia andu atano ri ni mahetwo conviction ni hari na ateti katika cia atano aya hari acia atano ri hatiri na ateti gwicira ateti ni hindi marorete karuti kau no ni gwenda ukuonia atiriri o tugithiaga mwena wa conviction ya igoti ri ni ndamba ndakwira muno tigani ateti magikira January ona gutwara mundu magoti-ini tikuo irari priority yake ya NCIC no riu ri nitakuo maturoretie nyambe njuge atiriri cira ugitwarwo kuria kwa DPP ri kiria kiratumaga macira morire njira-ini ri ni kwa gukorwo matathuthuritio wega na hau niho turenda kwamba kunyitia na ti wega ati cira ugithie ri ni urathie uri munyitie na ti wega na nikio urona rimwe gwituika nturaika ikaranga hanini no ni kunyitia wega tondu hana atiriri mucoki andu a Kenya mendaga atiriri ona waria ri tugakuhiukira rucio tugagutwara mbere gwituika ati riu ni turagutwarire mbere no tugutwara mbere cira ugeke atia ukagwe tari uguo ri niguire kuri mundu uretanire hiti na andu ni maroria atiriri minister wogima wa mwiri minister wogima wa mwiri makoria atiriri hitire hiti ni kindu kiuru hiti ni ngoroku no agitwite hiti na ari oku abati ukorwo athiete mbere iyo naho ngakwira atiriri wanasiasa tondu no wanasiasa ri ungithie thimu-ini yaku tha ici ungugo hiti ni ndwiri no ngugo negative aspects cia hiti na positive ri ukora hiti ri ni njuru ugwereru no hiti nayo ti njuru ati maundu mothe ni ri maundu mega tariu hiti ri hiti cikaraga na nguruhu ciitagwo clans yota mihiriga niguo cikaraga na hiti ri 30% iriaga indo iria njuru no 60% iriaga iria njega no andu ni menda kumicambia tondu indo ici cia 30% hiti utuku ni kiraramaga ikararama maundu matari mega ma gutuma andu maigwe makimaka uguo akirwo ni njuru no hiti ri mungitwara mundu uria mbere ihenya ri aguthie ugi atiriri nima ni ndiraugire ni hiti na niwe mungithie haria murore hiti maundu mayo ri hiti cikaraga na nguruvu cinyitaine ciendaine uguo ri ndaugaga andu maikare manyitanite na mendanite hiti ri ni ri tu maundu turu no ni ri mega uguo ndaugaga maria mega riu no nginya mwike atiriri
akorwo ni cira ucio nyambire ngwiriro ge translator ambe arute ruge ria tware no hacoke hagie communication expert augi atiriri in context ya maundu maria mararagio ri tutiraragio horo wa hiti njega twaragio horo wa hiti ke njuru nigetha riu icoke ikirwo hau icoke uke na bathiria atiriri miarie no ri no itume andu aria marakare tondu nimetwo nyamu yo njuru riu munyitithanie ke cira ucio riu ugithie kura kwa DPP ri onake ri mukorwo ginya na andu mari ginya na witness marauga ni arakaru muno ni gwitwo uguo riu ikondia kweri ni racugira ngui ucio cira riu DPP ni akota gwika atia kutwara thuru no riu haria thina urari ho mbere ni atiriri ni kaundu kanini mundu ni araugire akanyitwo ihenya atwaritwo mbere yakinya hari DPP ri arora cira ri akona uyu urathie kugwa koko gicokana ki na thutha kana oka kuhituka riu niguo turathie turorete maundu macio guo twarete maundu macio twagiritie kurikana na guo rataririe hari igwika tahe ukorwo na uritu muno hari gukorwo mugithitanga mundu tondu mundu angiukataririe uguo atariria ri na igoti roraga uira no uritu wa uira ucio na ciugo icio no menye meaning ya ciugo we muheani wa ciugo icio ni worouga urageragia kuheana meaning iriku na context iriku hatiri uritu uriho gutarithia hatiri uritu tondu hindi ria wagia na communication expert ri na ni mundu muhe certificate ni wira ucio arutaga ri the moment I interpret miari yaku in context uri uraugaga ri ni akota ku demonstrate atiriri duramina gondu mwega ugu hatiri uritu uriho no anyita tariu ungikira uguo na tuge ni ngukiugite uhoro wa ukiragwo ngania ri ni murata wakwa no ni murata wakwa aikorwo andu ni ana haha ri wauga ati uhoro wa ciangi ni thu no ni harabatara communication expert ugi uguo hati undu muritu wa guthondeka uhoro ucio kiria harenda ri no gukorwo muri andu makuthondeka wira mwega na uguo niguo tureka na o tugithiaga ruti yo ya guthitanga andu mundu ogwitwo mucoki ndiracoka haria thutha ngauga atiriri tariu ateti ane arataitu ni taniu ni ndi arataingi muno ateti no ni ndenda kuga atiriri no hakinye handu wire muteti atiriri ona tondu ru akia magitu ri tariu ndi ndiramenya no akia makiriku tondu ni ndiona tari na kiama ri ona tondu ru akia magitu ri ni ura hau no ahita ikinye hau ha being responsible ati ni weke siasa na mundu waku mwire ni wahitia no weke siasa na murata waku mwire ni ahitia tondu ngwirire ni turenda gwika siasa no tutigacokie bururi 2007 asante commissioner toba tuikirie na hau ha muteti kwira muteti uri ungi hau ni wa facia hau ndiona gatamendete kaundu kau moro tugiratha uro cokeria ona tucokereria tuikirie ni getha tukumanyithie maria turathi na mbere na gukuhariria maria megukinya ona cihanda thaa ithatu tucokereria Maria tukuhaririirie Kirirembe thaa ithatu. Unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu. Wewe ndio separatist. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto ukae huko. Hapo naita mimi ndugu yako. Kasongo tusifagie. Na Kasongo. Wangapo anasema tufagie Kasongo. Gachagua kuga ndekurutania wira na Kindiki. Hii jamii ya sehemu hii ya Kenya ambao tunaitwa watu ya Mount Kenya, mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja tukiwa kitu kimoja. Kindiki kwira Kirima kinyitane thutha wake.
Linda Mwananchi gutwara kampeni ciao ithoero ria bururi. Na tuna ripoti ya mwanya ya mogwati ma uhuthiri wa shisha. Kai, ni thengio. Nakuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Nayo barabara ya Lamino irakwo ikugerwo hakuhi na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Tusigete kuringana na miaka niguo tuheaga ng'ombe irio na ng'ombe bado ng'ombe raruta irio tutingimihe irio na undu mwe na mori rakwa inde ciothe we riu undutaga undu mweru o muthenya no nginya nie ndirute nawe utumaga nie nduike wa bata Don't break it, love was made for me and you. No, for 40 days and for 40 nights, love was on her side. But who can stand when she's in my her schemes at night? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ mũthĩ twĩna nyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ mũtabanirie wa gĩthurano. Bishop ngwenda gucokereria nawe tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kanitha ona inyuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩkinyũkia makinya manyu mũrĩ ta kanitha kwa mũhiano ni mũkoretwo mũkĩrũgamia ateti amwe ta mheshimiwa wa Mucoba ni mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Rĩrĩa mũtuĩtio ũrĩa kũrũgamia mũteti na kũmwĩra gũkũ kanitha-inĩ gũkũ ndũgoke na ndũkarie gũkũ thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ na tondũ watho wa gũcirithia mũndũ nĩ aheagwo mweke wa kwĩyaria nĩ mũkoragwo mũkĩhe mũteti kwa mũhiano ta ũcio hihi mweke wa kwerethera kana no itua rĩtuagwo na ũhoro ũcio ũkarũgamĩra hau? Thank you muno Mucoki. Tugikinya gikiro ta kiu tutikoragwo tukirora muteti turugamagia mushirika turoraga ni mushirika wa kanitha niwe wakiruka maundu na witikio wa kanitha na ni undu ucio angikorwo mundu ucio ni agikira kana ni akiruka mitaratara ĩrĩa igĩtwo ya kanithari gutiramakania wena gikiro kiriku no kinya wirwo mbere ya muingi andu othe mamenye no ahingwo na ndurona undu muritu Mucoki etagwo psychological war bara ya meciria ta kanitha-inĩ kũgwetwo atĩ nĩ wahingwo no ngĩra kahinda kangĩ karariho mushirika oka kanitha mugeni nietagio marũa ma kanitha ĩrĩa arari aneana marũa tondũ no kinya kĩandĩkĩrwo marũa nĩ pastor agakirehe marũa ma gũkĩonanio arari mushirika na rathiaga nona yangĩkorwo ndarari kanitha ũngĩ ndarumĩte kanitha ũngĩ ũcio nĩ mugeni oyo ta mũndũ mwerũ waingĩra thĩinĩ wa kanitha no angĩkorwo tondũ gũkĩe maũndũ marĩa makĩambagĩrĩria angĩkorwo ndũragĩthia kanitha rĩ ndũrĩ mũbatithie
ndukigirirwo moko nduri magongona wikiirwo ona nduri muhonoku tondu rakiri mundu wa utari wa kanitha koguo ona wagiuka ni ukugerio githomo gitagwo catechism ugithomithio witikio wa Jesu Kristo na wa kanitha ona warikia kuingira nige utarutiri gongona na rimwe nigetha we witwire matua kuringana maundu maria ndathomithio thiini wa kanitha uyu no njitikire gutuika mushirika wa kanitha uyu agakiingira no mushirika mundu uyu mutetiri angikorwo ni oka kanitha na nieka maundu maria matagiriire ni acambia mundu na njira ya kumunyururia njira ya kumumena na mundu ucio ndari hau nigetha nake etetere mundu ucio agiriire kurugamio kanitha nigetha agie mutugo na nikio Paulo ataraga andu a kanitha akamera mundu mwanyu angikorwo ahitanitie na oro ria wa mari ni agerio makinya-ine maya na ikinya ria muico ri angigituika ndekuigua ri ni ikio ta mururiri ndirenda gukwira mucoki kanitha ingikorwo ni kuhota kuyo hinya ni NCIC ikorwo kiyo hinya ni ABC ikorwo kiyo hinya ni bunge ndirenda gukwira bururi uyu no ikare wega tondu gutire muteti utathiaga kanitha arugamirio kaimana kana kuri hindi agakorwo na mweke wa aca ndarugamirio kaimana mundu ni athiaga agethuthuria ndu nikio mundu amba kurugamio nigetha ugakona hinda riaku ria keheri-ini ukerira na ni twacokire okumuona mwecimu wa Githunguri TV-ini akihorwo ni bishop witagwo Muiru akiuga ni ahera maundu maria arekite na akihoya acokio mutaratara-ini wa kanitha nigithe ndukuona ona ko ogwo bona Nguyu atwira kuri mundu uka mbere ya NCIC agetikira mahitia make arikia gwitikira mahitia make akerwo mugwe wa tuko ucokagerio awokira uthio rugame haria warugamite ugere kuma umuthi turaria cia thayu ni wirega kuigua mwecimu wa Githunguri akiaria miario miuru tondu ni athondekirwo ngoro yake mathina maingi mena ateti ona miario maingi mararia ni gukorwo muthingi wa ukiroho wao hatiri withi muno withi no mundu uria muikarira wake ka muturo wake wa kiroho wiga iguru ta wa Gathoni wa Mucomba MP wa Githunguri na Ngai amurathime ni agiaga na rita ria kumenya na kayo na ngirugamagio kayo ndirekete wega mbere ya kigongona no toni atikanitie na kigongona ri ena kioto kiu na ari korwo makanitha mothe no manyite njira iyo muteti oka arugama mbere ya kigongona aria ndeto ikonie muteti ungi na njira ria etagiriire mutungatiri akarugama kamwathikiriria huko ni kuri wa ikarathi ndagacoka ringi gwika uguo no ni tondu wa kumetikiria mundu agoka akegangara kigongona-ini ni undu wa 50,000 kana 20,000 ati ni akora kanitha ni ona haria anganyoni ni iramiriire na ni harenda athondekwo hakurangi tondu hena giko agakigura mikebe iri ya thimite ya rangi iyo igatuika ni ya warrant kurugama amenererie mundu uria ungi mbere ya kigongona tutingitikira no korwo kanitha ciothe no irugame na ciiki oguo ri tamaka mucoki ateti ayorona mucangi mangi ukaraini na ndungikaigua kuhurithanio guku bururi-ini ni ateti na toni monire kanitha ni platform rimwe thina ukoragwo riri bishop kanitha ni wakorwo na mutaratara kana project ini miaka 3 tondu ashirika kanitha ucio ri mena wendi no matikinyetie mbeca iria irabatarikana muteti umwe agoka kanitha Sunday imwe akaruta milioni 10 milioni 20 mbeca mukoretwo mukigeria kugania kwa ihinda ria miaka 5 agaciruta na muthenya ucio na service imwe muteti ucio ni mugukorwo na moral authority uhoti wanyu muri tahunjia gucoka kumwira mucoki ni uratuhaire milioni 20 no haha ri hahaca kiuria ni atiriri thini wa kanitha yo ri no wina absolute authority ni muteti uyu wi kana ni mutungatiri angiko ni mutungatiri urugamirire kigongona ri ni mbia cigana muteti angirehe kanitha-ini inine mathina ma kanitha ucio kiuria kio toge ni kwiuria point number 2
Mandiko ma Ngai moigaga atiriri, Ngai ndakagayana riri wake na mundu ungi. We mutetiri, niki kiratuma wende guka kugayana riri wa Ngai na Ngai ati tono wahena bia kanitha-ini. Number 3, mbeca iria woka warehe kanitha-ini ri, warehe ri kio gia gutegera Ngai kana warehe cie mbia cia kuhakana. Indo ciri ni cia gutigithoranu. Akorwo muteti arehe mbia cia kuhakana ri, ndere andu ndamurehera mbia ici nigetha na inye muhege platform ya kwaria. Ni muragia teti kuria mbeca ciauma. Tondu kuri makanitha makoretwo makiuga matikwenda mbeca cia uici na cia ungumania. Ni hinya muno kuria mundu mbia arutako. Ti handu hahuthu. Ti handu hahuthu. Ati gwita mucoki kanitha-ini gwakwa na nguri mbia urenda gutwerutite ku. Unginjokeria unjira ni biashara uhurite ri, ingika atia? Ni undu muritu muno kuria mundu, no he murutire ungirutwo mbeca ni mundu. Ona eta mundu wa Ngai, one haatiri no theri. Thank you. Ici ti ciama. Tondu riri, akorwo ni MP ri, ni twe mucara wake heo mbia cigana. Mutarire mwaka mugima ni mbia cigana. Ni milioni 12. Ni acoka ni oka Sunday mwe ni aronda milioni 5 haha. Sunday ri ake ni athi kuria kungiigirira 3. Sunday wake ni athi kuria kungiigirira 10. Ona ithuiri ta kanitha ri, tutikigire gwetana turi mundu tondu ni athiruka makanitha guku akeheana mbia cia muthemba to cio ri iroimako na mucara wake ni twi na he bishop wetagwo Nikoitiko wa kuria Naroko he kiuria roiga kiurio bwana Nguyo na ndari kiene kurio. Aya bwana Mucangi uguo bishop aratararia IBC onayo ni irageria gukorwo ikiromboene no horo cio wa mbeca gukorwo ikihurunjwo kuma kone mwe ngine eri engi gukirikana ni cia gutabania campaign thini wa bururi wa Kenya iguru ria githurano twerekeire. Mawatha macio ni mekuruta wira tondu okorwo ni kuri kindu kiri goro thini wa bururi wa Kenya ni campaign iria itabanagio guku. Bwana Muchoki, katiba yetu thini wa chapter 6 yaragiria uboro wa integrity na characters iria atongoria mabatio kwa menacio na vaurauga negu IBC ni irageria. But before ngwete vauva IBC kamvutie undu commissioner augire na negwa nginya interpretation yake yo voro wa mundu uria wetanire Hayena na I think iyo tio wakone turenda kuva Kenya Trust tiga commission ndigakorwo niyo ira geria ku interpret ndeka interpret ati Hayena ni ruta mawira mama na mama tondu yeka uguo ni kwa tura dilute trust iria Akenya marenda tondu ukaroria tariu uvoro wa uthuthuria tariu ukaroria uthuthuria wa mumbunge wa kuria Mukuruini bwana Kagucia my senior no wonekire wekekana evenya muno tondu aririo na Wednesday na Sunday ai guku ndangiavotire kuthie so ngwiciria ta institution nigetha riu tunyithio urugari utrauga woteti ni wega to gain trust ya Kenya na netume gain through not through ku dilute maatho tondu ukaroria section 13 hena thina Mucangi NCIC gutengeria undu gutengeria thuthuria kana gutengeria cira utie na thina irivo tondu like matigakorwo ni o ma judge tondu wirao ni kuthuthuria judge ni agatuetwe yake auge mundu uyu te mweku atia te ndavituki tondu ni akwira section 13 ni mbeca nu mutaratara wa maundu maria mangirikana ni makuthukania mwingi angioka kiuria giaku kia IBC na kugeria kurori mawatho maria mangitethia uvoro wa integrity kindu kia mbere ni kiuko watho wa mbeca iria ingitumika thiini wa campaign na ngwiciria example mbega ni irera ikuria Olkalao ni turonire mbeca nyingi muno igitumika na tutiramenya undu wa mbere turerwo ni twegwe CS mwaka uga icio cia MBA cia UDA iria mavetwe cia kiama no tirauka in form ya project cia thirikari wagoria mataro mandikitwe State Department waroria mikondoro ni Ministry of Health koguo kiria turenda ni institution ta IBC ina so much as ndena prosecution powers ina powers cia nginya kurugamia mundu ina ndangazu mundu kuthie kithurano ri nwe murugamie ina power bado cia kuga mundu uyu titumuvitukia
nginya atwire ni hatumira kiwango kiriko kia mbeca thiini wa campaign kana mbeca iria agutumira ni iriku. So IEBC anayo eka make sure ta institution ya thirikari ati ni kuroria maundu ni kugeria kuinda trust, na trust yo ni uka through weka maundu ivenya na kuroria mena yonthe, ti mundu wa thirikari ti mundu wa opposition wa mundu arorithanwe kuringana na watho. Yes, thank you muno. Bona commissioner nguroraga ngona he macira manakorwo ku hau kabere, ta riu nguonaga Mheshimiwa Oscar Sudi mwaka wa 2020 ni ari na cira no na ikirio ngono agitwaro kuria kaunti-ini ya Nakuru. Mithika Linturi mwaka wa 2022 ona akiari kuria mwena wa Eldoret, he mubunge wa Dadaab Farah Maalim. Macira ma hindi yo na hindi yo ni miaka ginya 5-6 mihituku ri agikorwo gutire wakona thitango kuma hindi yo ri maya mari kuma na thuthurio ihinda riri magatwithanio na kumenya kimuthia wa muri. Mucoki Jumatatu irahitukire ni turari na mucemanio na all multi agencies iria ihuthikanaga na uhoro ucio. Akorwo ni ODPP uria utwaraga cira ari hau, akorwo ni DCI Amini ari hau, akorwo ni munene wa ciama wa RPP John Cox ari hau, akorwo ni IEBC yari hau, na akorwo ni Communications Authority DG wao ari hau. Uria turarikanirire ni atiriri nigetha tutue maundu airtight, tutire thondekaga fairo ya mundu tugacoka tukamihitukia na hau mbere. Turi mithondekaga ithuothe, twamithondeka ithuothe igakorwo ati ungitwara ati wirwo cokia na thutha tondu ndiri na kina turiroraga ithuothe hamwe igekirwo kina. Akorwo tungikunyitira mwena uyu wa IEBC igekirwo mwena wa IEBC, akorwo ODPP hari karatathi nda na gatiriho agakwira wikire. Uguo riu hau korwo hari uritu muno kesi ukorwo ikifail tondu yathi kwa ODPP irithiaga ithiete thuru, na riu hari no gwati ni mabati mamenye uguo tondu riu tirire atene ati turarutaga wira witu gacoka kugwa na hau mbere, riu urithiaga uthiete hamwe. Na no wega ngumenyithie bwana Mucoki ati uria no mari guthiaga kuria ni ati tungikorwo ni twagwiciriria uri na need ya guthuthurio utakorwo ni undu very urgent tondu kuri bamwe urgent muno ona mubira-ini ri ti ciothe iheanagirwo yellow card, kuri imwe cia red card mara moja kuringana na uria yoka. Riu uria turatwire ni ati ta riu twakuhe notice tuona ni urabatara guthuthurio tugakuhe notice ya ukwira ni urathuthurio mbere twaguthuthuria riu tugacoka tukagwita itagwo summon. Ta riu hari minister omwe turaheire notice na arauga ona tutanakinya gwa summon ndureke njuke twaranirie na ni agoka wa eri ni cabinet minister uriko ndagagiuka na ni agoka wa eri tukamenya oka ni agoka na ni oregwire atiriri ona no nyende guka ndimutaririe wega ona tutai twakinya gwa summon turi hake notice ini hari ungi nake member of parliament twitite Thursday riu ucio ri ni summon wanyita. Uguo ria turenda kuga ni atiriri o cira ri ni uri na mutaratara wake waguo. Thank you. Tukirikia commissioner hari second 10 hari andu makorwo makiuga commission ya NCC ni kuretwo ke director ni thirikari gwenda gotherie uhoro ucio kwi kindu ta kiu tungidirectwo ni thirikari ri minister ucio udakwira ugoka wa iri ri tutingimwitite tungiroraga mwena uri ungi tugetana na kuria mwena uyu ungi kuria tutite na mwena uria kuria tutwitite na ithu tuthiaga wana ndakwira atiriri acio othe tureta kuu uguo ri amwona ni aratakwa amiena eri no riu gwakinya ni wira ri wira naguo ndukiri wira ona tukenda kumuria atiriri akorwo ni marenda tutigathie kumuonia ciongo cia Rwanda ri kana kumahengano ici ingiri ona o matigitongorie na example magie uigiririki ona noguo turerire munene wa ciama wa RPP atiriri tondu inyu muregiritaga ciama na inyu muciandikaga ri
muciheaga marwari murareka nä kä ithi kä aragia maå ndå ta maya å guo mangä kä ngå bå rå ri asante sana kå rä tie atä rä nä getha twacoka rä cokia nä kå rä kia tå rarä kia nä tå gå cokanäria aira arä a mwä taga rä må mamenyaga atia nä mararä ho na nä maraiguire wa må ndå aroigire nä agå twä ra twä kä rä kä rä ria ngamacokeria ngatho cia mwanya nä gå korwo må kä nyitana ithuä gå kå thä iniä wa kä rä mbä ageni arä a tuma nao nä Bishop Ndagĩtarĩ Joseph Ngigĩ nä mwandĩki wa kanjo ya NCCK gå kå thä iniä wa kaunti ya Nairobi ũcio ũngĩ nĩ Alexander Mũcangi nake nĩ mathothaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na wa mũthii ũrĩa tuma nake nĩ Joseph Guyo nake nĩ commissioner wa rũhonge rwa NCIC nĩ rũhonge rwa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũrũmwe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Wakarura wa Nyũtũ akũrehere mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma Inooro thaa ithatũ gĩa na ũtukũ mwega njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na ngatho cia mwanya handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre ũtukũ mwega.